Rũgano rwa wagi wa maĩ itũra-inĩ rĩa Kinyaitĩ mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ti rũgeni maitho-inĩ na matũ-inĩ ma aingĩ, kũrĩa aikari matũire matarĩirie mĩnyamarĩko ya kwaga maĩ kwa ihinda iraya, ĩndĩ rĩu thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma kũgeria kũnina thĩna ũyũ. For sure nĩ ũhoro wa ma atĩ before hau 1984 nĩ gwakoragwo na maĩ na ũrĩa gwathire nĩ andũ maingĩhire maĩ marĩa manini maumaga kũrĩa gĩthaka magĩkorwo nĩ maratahio nĩ andũ aya na kũrĩa mũrũgongo Endarasha na Kĩrangi na nginya ona gũkũ Kĩnyaitĩ gũgĩkorwo nĩ kwagĩa andũ aingĩ. Tũgũteithĩka tondũ tũkuona maĩ ma kũnyua ona nginya ma kũrĩma na no tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũnene ũyũ witũ mwega ũgĩtwo kanini kega koguo no tũgĩe na ngatho nene maĩ mangĩtũkinyĩra. Mũbango-inĩ wa kũhũthĩra mbeca itanyihĩire ciringi mirioni 100 kũnyagia maĩ matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, nĩho ona Kĩnyaitĩ kũnyotokera, kuona aikari a itũra rĩrĩ nĩmenjeirwo ndobori, tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Tana ĩrĩa ĩrahũthĩra ciringi mirioni 15. Tũraka nĩgetha tũhote gũcambaca gũkũ guothe na kwa muda wa mweri ũmwe nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie project ĩno na ĩkanjĩrĩria kũhe andũ aikari a gũkũ maĩ. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ naguo nĩ twakĩte borehole ya Kanyerere ĩrĩa nayo ĩgũkorwo nayo ĩgĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra contractor nĩ acainĩte maratathi cigũkorwo igĩtwarana hamwe na ĩno, na koguo ũhoro wa maĩ nĩ tũkĩgeretie kũrora tũnyitanĩire na thirikari ciothe nĩgetha tuone andũ aitũ ũhoro wa kĩrĩro gĩkĩ kĩrĩragwo gĩkĩ Kĩnyaitĩ nĩ gĩakinya mũthia. Borehole ĩno ĩna maĩ maingĩ mũno ĩrĩa ĩna 34 it's 54 cubic meters koguo tũgagĩkena mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kũigĩrĩra ihiga atĩ within mweri ũmwe andũ aya a Kĩnyaitĩ nĩ magũkorwo makĩnyua maĩ maĩ matheru maĩ mega marĩa matũrĩte metereire kahinda karaihu mũno. Kĩgirĩko kĩa wagi wa maĩ itũra-inĩ rĩrĩ gĩkoretwo gĩkĩanĩkwo mahinda kwa mahinda nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mũikari ũmwe ũĩkaine ta Isaac Ngigĩ, rĩu nĩ ũmwe wa arĩa marauga kĩroto gĩake kĩrorete gũkinyanĩra. Nĩ ngoragwo ndĩna passion ya andũ aya a itũra rĩrĩ manyue maĩ tondũ ona ũrĩa mwagĩũka ona inyuĩ no muona distance ya kuma harĩa mwaringa rũĩ rwa Mũyogo rũrĩa ona rĩu rũtarĩ na maĩ na gũkinya haha no kilomita irathiĩ hakuhĩ ithatũ inya ithano. Andũ acio magagĩkorwo nao nĩ ndĩramenya mena gĩkeno na Ngai agĩteithia ũrĩa tũthiĩte wĩra ũcio ũguo twerwo nĩ ũkũrĩka na mweri ũmwe. Nĩ tũthĩnĩkaga nĩ mahiũ gwata mĩĩrĩ itũ, no rĩu nĩ tũkũmwambararia na kũrĩ Ngai mũthiĩ na mbere na gũtũtungata na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gwĩta Ngai. No wage nginya kũruga irio wĩna mũtu no ndũrĩ na maĩ. Ũguo tũngĩona maĩ rĩ no tũkene mũno. Wona wĩra ũyũ warĩka ta mweri ũmwe ũkĩte, andũ matanyihĩire 7,000 nĩmakũgunĩka na maĩ ma tabarĩra ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.